Kaguru kena imege kuyo oigire titake na muhuna nikyo njokera tenege mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikarare igĩthiĩ no tumo nĩ ũndũ wa wĩiru na kĩondo hucika njethagĩra kĩrĩi nĩciĩrwo ndĩrokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩgĩakwo na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku Ngai mwĩkima ya mũndũ wothe atangĩka Ucio muge akinya rekara mwaka uyu ni mwĩtĩkia penya ngine agimanire Ngai mwĩtima ya mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko ya mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njara mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaruka ngathimĩra wĩra wakwa nĩguo mateithĩke mũndũ mũgima na ndangĩoka aradunya rũnyondo tũhũngĩrĩra rĩra nĩ kũng'ara athekagia keng'agũrĩra ahoyagĩra nyone thĩna ndona thĩna ndĩmũbatare ndamũbataro nĩ kamweke ga kũnyũmĩra mũkarakwa Ngai mwĩkima ya mũndũ wothe atangĩka Ngai mũniko ya mũndũ wothe atangĩona Wow. Beautiful song. Thank you so much. Kai witoro murathimo muno na mwike wega ndera kurikia na my sister. Mutumia uria kana muiritu uria ukoretwo agibanga igongona riri etagwo Anita Alex. Muona ugaciru wa igongona riri riothe. Mundu uri ukinyire guku gwitene mbere ya aria angi othe ni Anita nigetha atigirire ati igongona ri niriagira ugai arathimo. Wada kumwira Ngai witoro murathima njitagwo Karango wa Muraya. Hari andu iria othe moka kunyitirira my brother Njoroge James. May God bless you. Ni wendo munene muonania. Ni wendo wa mwanya muonania. Ngoro yakwa ni yake na muno. To my senior brother Bishop Ben. Ona ni tondu wa kunyitirira my brother Njoroge James. Na kanitha wothe wa JCM. Na arata othe aria moka na wendo. Nigetha manyitirire igongona riri. Ngai witoro murathima. Ona ni tondu wa aria metikagia utwikaga. Nunu wendo munene muno Njoroge. Kuina tu. Kuina na mundu agetikia wi muini na agoka hindira wetana agokaga kunyitirira. Andu acio ni andu amagegania. Ngai witu aromarathima muno. Na ni tondu wa team nene muno ria yaturumirira kuria online. Kumaida twambiririe igongona riri nginya hau twathie gukinyia. Ngai witu aromarathima muno. Tutire na undu ungi njitagwo Karango wa Muraya. Abduini ha kambuni ciothe citogoretio ni Dama wa Dama Mobile Spares. Shiko wa Davil Water Solution. Mundu gwitwo Sunguka Africa. Trustpin Ewama harege yuma haha harege yuma hau na harege Adafu Water harege Kefo wa Bisha ukamana koro tuhuraga Bisha agekira filter gatweruhia andu mageciria turi eru soko acemania na mundu barabara gakuria niwe nyonaga to ni arona tiwe mundu tugemagio guo tondu ni mukuona Bisha uria tukururia guku mundu gutuhura Bisha na kamera ya goro acoke eruhie etagwo Kefo no ngikorwo na wira wa Bisha o wothe wende oke ahure igongona riaku Bisha
akuhure mbica by the way no mwite wi mucie ere wina mundi mwega na family yaku unenda kuhurwo mbica we na mutumia waku na haria murenda kuhurirwo mutirenda andu mamenya ni murahurwo mbica mundu ngikuhura mbica icio no kefu mwe wa andu aria ehokeku birthday-ini citu magongona-ini maitu mothe heana namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0729483467. Cokera ringi 0729483467. rita ria gatatu uteithike 0729 0729 483 483 467. 467. Hari andu aria nao makoragwo na magongona na ngoro-ini yaku akorwo ni wiririirie igongona ria kule streamwo nitukoragwo na mwanake uria wamagagania muno tu streamagira magongona maya etagwo Jared ne haha ukamwanake nigetha uheane namba ya thimu nigetha mundu wothe ungienda gugukinyira wethe wi mundu ungienda gutangathithia kuria kwa JCM TV mundu ungienda gutangathithia na timu yake Ngai Live mundu ungienda tu igongona-ini riake aigua ati biashara iria arutaga ni atamburukio wega kuria kwa JCM TV mwanake uyu no rugamirire wendia na wonjoria thiini wa JCM TV na etagwo Jared heana namba yaku ya thimu. Ni njitagwo Jared oguo Karango uga na namba yako ni 0758 8086 55 07588086 55. Wothi hau WhatsApp ni gutukora ni ukunjareria oko ni tuko advertise nawe na kambuni icio imwe wona haha cikoretwo twambanĩtie nacio cithi kinya hau ikinyĩte. Thengiũ mũno Karango. Thank you so much. No heana namba? Ndaheana. Thank you. Mutumia ũyũ ni akoretwo atekũigua wega na kũrerutĩra andũ arata ake marauga Ngai angĩmũhotithia one tigiti wa ndege nĩ megũthiĩ mamuhost kuria bũrũri-inĩ wa America nigetha athie athondekwo na ithuĩ tutimwendete na nĩtũraugire nĩtũkũbanga nigetha tũmũnyitirĩre agĩthiĩ kuria America gũthondekwo agathie mundu ũngĩhota oro nake kwĩgũrĩra ndawa ĩtiguoi. Koguo nĩtũkũbanga mũthenya ũndũ abatie gũthiĩ next month but one sorry nigetha tutigirire ni akinya kuria America athie athondekwo na Ngai witũ aromũrathima. Thank you ma'am, nĩtũkwendete mũno. Thank you, count on my support. You know I love you.